ihinda ringi riega muno makiria mwiroreri wa television ya Kameme turacemania ro haha na nigetha tukorwo tugikumenyithia maria twatinda tugikumathira aria ni muthenya wa keri wa kiumia giki tariki 16 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2020 na muhoko wakwa kiumia giaku no kirathie na mbere oro wega thutha wa kwambaniriria nawe hwae wa muthenya wa ira na nindoka nigetha tugikorwo tugikumenyithia mohoro maitu mohoro matũra-ini ni mubango wothe uria gukinyagira themwe cia hwaini no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Dereti hiyo kweyumiria thiini wa bunge ya Senate igie kana cira wa iguru ubatie guthikiririo ni senators yothe kana kamiti ya andu 11. We have tested 3,255 samples in the last 24 hours. 133 people have tested positive. Na mikawa mari na gitumi gia gukungwira thutha wa kuongererwa ihinda ria kuruta wira ni thirikari ona gutuika ithabu ria arwaru wa COVID-19 riongererekete na andu angi 133. Kamiti ya mwanya kumbwo kaunti-ini ya Murang'a niguo gutafanio thuthuria wa ni andu aigana mahutitio ni mogaruruku ma riera. Wagaki wa muthoni niwe mwathiriri na njira ya ciiko nyenjete gukuria wa gicimo ndakunyita ugeni oro ringi witikire tukumenyithie macio na mangi maingi tondu ni tukuhaririirie mubango wothe wa mohoro matura-ini koguo haria hothe uratwirorera itikira tukorwo tugitwarana hamwe. Riu tukiambiriria ni ati thirikari ni yongereire mathaa ma wira kuri ene mikawa riu ikiendekithia gukorwo mahingite thaa 1:30 cia hwaini no kuhana uguo ni makoretwo makirutirwo mukana muhiu wa gukorwo magithingata mawatho maria ministry ya ugima wa mwiri yendekithitie na kwa uguo makorwo magitunyukithio mawira marwa ma wira wao maya mokite orire namba ya arwaru murimu wa coronavirus muthenya umuthi yongererekete na andu angi 133 riu gukinyithia arwaru 3,860 kuma hingo iria murimu uyu wokire Kenya. Ene mikawa bururi-ini riu no mahomuke kuona ihoya riao ria kuongererwo kwa mathaa ma kuonjoria riricoketio. Hau kabere watho urametikiritie kuruta wira nginyagia thaa 11 cia hwaini niguo kuhe kanya aruti a wira gucoka micini mbere ya mathaa ma kafyu riu thirikari ikiongerera ihinda riri nginyagia thaa 1:30. This will allow the workers in restaurants, most of whom are actually being housed by the restaurant owners themselves within the hotels, but it allow enough time for them to be able to beat the curfew hours. Oho minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe akiuga riu to nginyagia aruti a wira gukorwo magithimwo kana mari na murimu wa coronavirus o thutha wa thiku 14 otiga magiuna watho kana hihi mundu onanie dariri cia murimu uyu. It is very expensive. You are aware that testing is extremely expensive. Number two, the determination by the health team, even within the Ministry of Health, is that if somebody has tested negative, unless they show symptoms or unless they exhibit behavior that suggests that they might be positive, then there is really no need to test them. And yes, at that point, they will be completely asymptomatic, and there is no cause to cause a test. Ona kuhanoro uguo thirikari ni rutite watho kuri maafitha a ugima wa mwiri gukorwo makihura muriugo mikawa-ini ino aria maragarara mawatho maria magathikitwo makirutirwo mukana wa gukanjirwo marua mao ma wira kaimana. They are further required to conduct regular inspection of the facilities, and any operator found not to follow the guidelines will have their licenses and certificates to operate withdrawn permanently. And we will revoke their licenses in accordance with the Public Health Act Cap 242.
Maya mokite oriri namba ya arwaru a murimu wa coronavirus yongererekete na andu angi 133 aria ni gatagati ka andu 3,353 aria mathimitwo ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku na gukinyiria andu 3,860 aria mekiritwo mukonde gukorwo na murimu uyu gukinyiria riu guku bururi-ini. Nairobi with 86 cases, Mombasa 27, Kiambu 7, Busia 5, Murang'a, Kilifi, Kajiado, Migori 2. In each of those, Machakos and Murang'a County have 1 each. Namba ya athuri aria mari na murimu uyu ona kuhanora uguo no irathie na mbere na kuongerereka. Minister wa ugima wa mwiri akiuria athuri gwikirira njira cia kwigitira kumana na murimu uyu ta uria aruna ao atumia makoretwo magika. If we were able to drop the number of men to the level of the number of women, you can see that you drop the number substantially. And I think a bit of it has to do with behavior, that women essentially are exhibiting a more careful and more consistent approach to this disease. Umuthi andu 40 ni marekereirio gucoka mucii thutha wa gukorwo makirigitwo. Mundu umwe agikua kumana na murimu uyu na gukinyiria andu 105 aria makuite gukinyiria riu. Gicunji kia 50 ari kia aria makoretwo makirigitwo mirimu ingi mbere ya kunyitwo ni murimu wa coronavirus. Diabetes is very heavy on the list of the causes of the disease. Among those with underlying cases, there are also very many cases of cancer. There are also cases of high blood pressure. But we also have people who are not sick before. Gukinyiria riu andu 121,956 niyo mathimitwo kana mari na murimu uyu guku bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadurwa. Athuri kuratuika na ithuĩ tugumeirwo muno na njira nene ni murimu uyu wa COVID-19 na ni wakigwa ati mitugo itu gwithamba tutarethamba moko ni maski tutarekira wega. Athuri mukuga ati hau haya no korwo ginjangira thiini wa njira citu iria twaranagiria nacio. No tukiamba guthie na mbere, kamiti ya mwanya ni ithondeketwo thiini wa kaunti ya Murang'a na nigetha gutafanio thuthuria wa ni andu aigana mahutitio ni miiyuro ya mai. Hamwe na waigererekio uria kamiti ino igukorwo ihetwo ni gucera kundu guothe kuria kuhutitio na gutuika ritana riri rikitio kuri muingi wa Murang'a guthie na mbere na kuhanda miti na njira nene niguo kurigiriria hathara iria ikoretwo igiuka mahinda kwa mahinda riria kwaura. Wambui wa Mwangi akoragwo mwandiki witu kuria Murang'a na ari na riboti ino. Thibitari wa gutangikira murimu wa kansa wa Alexandria ni kuo gukoretwo ri mucii kwa Esther Wangeshi kwa ihinda ritanyihire mwaka umwe thutha wake gukinyio guku ni nda yake gututhuka. Wangeshi amenyire na murimu wa kansa mwaka umwe muthiru na uguo tukaba gucunga muherani undu wa gutukana kwa riboti icio tukwenda gutwara kuria kaunti-ini ya Murang'a no reke twambe tucoke kuo tondu ni riboti ciamba gutukana uhoro wigie aikari a Murang'a aria mahutitio ni miiyuro ya mai na maundu matiganite. Riu kamiti ni ithondeketwo nigetha mamenyeke uria meguteithiririo na gutuika ni moritio na njira nene makorwo makihanda miti na kwa wingi na nigetha kurigiriria maundu maya matuku meguka. Gikuyu-ini tene riera ni rio riatumagirwo gutara mieri ya mugutiari kalenda. Riria kwara muno kana Januari maugaga ni muga, wa keri ugetwo wa mugetho, wa gatatu ni wa kihu, muthatu, mugira njara, gathathanwa, gathano, muoria nyoni, muga wa keri, mwania thenge, kanyua hungu na gatumuni wa 12. No riu riera rithiete ricenjetie na njira nene na gucungirira mogaruruku ma imera na kwa muhiano gucenjia kwa muringo wa mbura, riua kwara riria riterigiriirwo o gwata heho ya gwithuna ikirite ya mweri wa muoria nyoni. Twambiririe mbura ya kimera kiria kiari kia mweri wa 10
nginya December. Mbura ĩyo nĩ yarĩ nene mũno na ithuĩ tũgĩthiĩ rekondi-inĩ itũ nĩ tuonaga mbura ĩyo yaurĩte 1961 mbura rĩu teo. Paul Mũrage ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ rĩera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri agĩtarĩria makĩria. Kũrĩ na heho ĩgũkorwo kuo nginya mweri wa Mũgwanja. Na rĩu ĩgũgirĩrĩka kĩ? Ta rĩu nĩ tũrora kwĩna corona, ciana nĩ ciahingire. Na nĩ ngũtũmara birambi ciakwa harĩ ciana icio irakuire na kũmũrarandia. To ciana iratigwo mĩciĩ-inĩ aciari magathiĩ gũcaria ũboco wao. Ũtukũ naguo ciana nĩcio irakoma icereirwo. Mũrage akiuga mamwe ma marĩa macũngĩrĩire kumana na ũcenjia wa rĩera nĩ matuĩku kũrĩ andũ aingĩ matigĩtwo matarĩ ũikaro. Harĩ andũ makĩirwo nĩ Red Cross. No rĩu aya angĩ harĩ andũ matigĩrĩirwo. Na nikio rĩu kwĩragwo gũthũrimwo wega na nikio gũcokeria county commissioner ngatho. Kamĩtĩ ĩno ĩrathondekwo atĩ nĩ tũgũthũrima o handũ nĩgetha hatigakorwo mũndũ akiuga niĩ ndiateithĩrĩirio. Thĩ nyũmũ gũkorwo ĩkĩyenyũranga o gwata mũiyũro wa maĩ no hathara yumanĩte na ũcenjia wa rĩera. Kĩhĩndu tondũ nĩ ũracerete na nĩ maita merĩ ũcerete kuo. Andũ akũu mambe meharĩrie psychologically nĩ magatha marĩa mũico kũndũ kũu nĩ mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrĩthiĩ biũ. Koguo nĩ kaba andũ mambie kwĩharĩria na arĩa atongoria Mũrang'a mambe meyũrie andũ aya tũngĩthamĩria kũ tondũ kĩhĩndu ũrĩa wonire kũrĩa rwathia oguo mĩgũnda ĩyo ĩrathiĩ ikũrũkĩte matingĩthiĩ. Na kuona kaunti ya Mũrang'a nĩ ĩmwe ya kũrĩa maũndũ maya monekanĩte, kamĩtĩ ya mwanya nĩ ĩthundũrĩtwo ĩgĩkuruhania honge ithano iria cikuruhanĩte na maũndũ ma rĩera na igũteithĩrĩria kũnyabara hathara ĩrĩa ĩkĩkĩte na ũrĩa andũ megũteithio. Na Kenya Red Cross na nema na honge ici ingĩ tũthũrime Mũrang'a yothe each sub county yahutirie atĩa no to nĩ kũniaĩte hanini tũkũhota gũkinya na tũmenye mũgũnda ũcio nĩ macani maigana mathire nĩ ngarama ĩrĩkũ. Gũkũ arĩa mahutĩtio makĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ ingĩũria thirikari ĩndeithie tondũ rĩ mũgũnda ũtigĩtwo maĩ matheri na ũgatigwo nyanjara mahe handũ hangĩ nĩgetha ngĩe na ũndũ wa gũikara. Ithuĩ kuma hĩndĩ ya matuĩku matuĩka gwitũ nĩ kwagĩire thĩna nginya nyũmba itũ ĩgĩtindĩkwo na nginya mũgũnda witũ na kĩando ũgĩthira ũmwe ũgĩthiĩ na matuĩku. Rĩu thaa icio na twĩna thĩna to mbura ĩraura tũkarigwo tũgũthiĩ nako to nginya maĩ makunũkĩte riko na nĩkuo tũrarugĩra. Na tondũ amwe na matiateithirio magĩcoka mĩciĩ ĩrĩkũ magicoka mĩciĩ. Ũcenjia wa rĩera ũkĩrĩkana nĩ wongererekete na njĩra nene, arĩmi makĩhoywo kũgarũrĩra njĩra cia ũrĩmi kumana na ciana hau kabere na mũno makĩria gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ ya matunda o ũndũ ũmwe na ya ũndũire. Wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Egio Wambui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, mbunge ya Senate rĩu nayo nĩ ĩhĩtũkĩtie kamĩtĩ ya maseneta 11 arĩa megũthũrima gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi wa igũrũ kũrũmĩrĩra itua rĩa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũmũhagũra ta gavana wa kaunti ĩno agĩkuruhanio na ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ona thengia wa ũregani mũnene kuma kũrĩ gĩkundi kĩa maseneta amwe arĩa mekwendekithagia mbunge yothe ya Senate kũheo mweke wa gũthũrima gavana wa igũrũ, mwandĩki wa itũ Mwaura wa Gunya nĩ agũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na maũndũ ma mothe ũrĩa matinda thĩinĩ wa mbunge ĩno na atũharĩria riboti ĩno. And tell you, and I have the evidence, the people who are looking for a guru's head is not the Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. And Mr. Speaker. Point of order, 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 Mr. Speaker. It is very wrong. Point of order, Mr. Speaker. Point of order. That is Point of order, Mr. Speaker. Point of order. Point of order. Mr. Speaker, we are saying point of order, Mr. Speaker. We cannot be lectured by an advocate. I'm going to give you order, members. That is very wrong. Order. I'm going to give you order, members. That is very wrong. Order, Senator, leader. Mr. Speaker, Leader of minority. Order, members. Order, members. Looking for the head of the governor. Senator, order. That's very wrong. Order, members. We are not looking for the head of our governor. For the leader of minority, Senator Orengo, to impute improper motive in this house, when we know very clearly that the impeachment motion has been brought by the County Assembly of Kirinyaga, so for him to continue lecturing here on nonsense, basically,
It is inappropriate. Order. Point of order, Speaker. Order. Just a minute. I vote no to the Capitol Hill Sanitization Committee. Senator Kilonzo Mutura Jr. On this committee that has been formed to clear Waiguru, I vote no. This matter comes to the Senate. The Senate is an independent organ. The Senate is an independent institution, Mr. Speaker. And therefore, we cannot be dictated by the people of Kirinyaga on how the Senate should transact. Speaker, it is important, Mr. Speaker, when the Constitution says sovereign power belongs to the people of Kenya, can the Senate of the Republic of Kenya tell off citizens of this country who pay taxpayer money for Malala to sit in this house and tell them that you have no power to dictate us? Aya uko kwa television ya Kameme kwina order na nie hamwe nawe twina order na no akigwa ria gwatinda kuria bunge-ini ya Senate mathaa ma thaa ithatũ tugukorwo na riboti iyo na njira ndaya tukorwo tukimenya maundu uria magĩikara no kwa ihinda rĩrĩ Kenya benjikiri oro hanini no nĩngũkorwo ngĩcoka ndugathie kuraya tondu ndina mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Kwecia ni werorera ugiuka barabara uria etarie mai ni twekirirwo miberethi no tutigana kuona mai ithu ni twakena muno tuno watuika mugambo witu Likiratha turiukaga nginya gwaku itũra-inĩ nigetha tuigue mateta na mathĩna marĩa mũngĩkorwo mwĩnamo tukamoya na tugatwarĩra atongoria kumakora mawabici-inĩ na gwakinya nĩ ihinda rĩa gũkorwo atĩ tutiramakora kana kũmona mawabici-inĩ tũrĩ makoraga kwao mĩciĩ-inĩ nigetha ũtungata wa mũingĩ ũkorwo ũkĩgacĩra nigetha mũikari wa itũra na ũrĩa wĩ macinani akorwo akĩamũkĩra kĩhoto na kĩrĩa gĩgĩake. Na niĩ ngatha ya Nyandarua ngakũrehera ageni magakuhe mwĩhoko tukarĩrĩria cia mĩikaranĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũigithia naguo wa gatano o ta mũtugo tukagwa kĩharo-inĩ tugebarita tukainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩru. Nyitanĩra na niĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Na niĩ Wangĩcua Kariuki o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thinacara cia rũcinĩ o nginyagia thaa 5 cia rũcinĩ. Oko nĩ gwa Kameme TV na ngwehoka no ũratwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ matũra-inĩ na hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkundia marĩa matinda makĩhanĩka kũndũ gũtiganĩte. Na rĩu thaa ici ũguo mũnene wa Kameme TV tũguthũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa onjoria kuma mwena wa Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩmakĩre thoko na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Kũringana nao maugĩte atĩ mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina nĩ amereire kũmakĩra handũ ha kwĩgita no mũbango ũcio ũgĩkorwo ũgĩtharario nĩ MCA Lawrence Kĩbica na rĩu marauga atĩ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno hingo ya mbura. Njeri wa Mboi arĩ na ndeto ici makĩria.
Nĩ kĩrĩro kĩa onjoria nini kuma mwena wa Mang'u Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu magĩteta kumana na kwaga gwakĩrwo thoko ya kwenderia irio ciao mĩthemba ĩtiganĩte, makiuga atĩ rĩu mena ũritũ wa kũhũrana rĩera oro ũndũ ũmwe na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Onjoria ya na arĩa mwao nĩ andũ akũrũ marauga atĩ rĩrĩa riũa rĩara nĩ magiĩkaga mũno kuona matihotaga gwĩtiria ũrugarĩ, no torĩa marauga nĩ atĩ nĩ merĩtwo nĩ megwakĩrwo handũ ha kwĩgitia riũa nĩ mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina, ciĩko iria ciacokire gũtharario nĩ kaunti ya Kiambu nyitanĩri na MCA Lawrence Kibicha Ndabi. Matirio ciothe na tugakena mũno, no rĩrĩa marĩkiri kũiga matirio thĩ na makĩanjia kwenja marima kũrĩa andũ mokire magĩtũthigana makiuga tũtigakĩrwo atĩ tondũ nĩ hao ha gũpaki ngari ciao hingo ya occasion ciao. Na rĩu tondũ nĩ turagĩrwo mũno nĩ mbura rĩ na riũa rĩara tũkaga mwena ũyũ rĩ nĩtũronete Wainaina wa Njango nĩ arokĩte gũtwakĩra na akarehe nginya matirio ciothe shedi no shedi tũrendaga tũtirendaga kĩndũ gĩa gwakwa atĩ gĩa gũtũra haha nĩ tondũ wa gwĩtirĩria riũa na mbura. Oho nĩ mongereire na kuga atĩ ũkĩa nĩ ũmagithĩtie toro kuona maragerera maya kumana na moritũ ma mũtũrĩre na rĩu marenda kaunti ya Kiambu makire handũ mangĩtiria nĩguo mahote kũhonia arĩa mamarorete igũrũ. Ithuĩ twaugaga atĩ ĩno nĩ road reserve na hĩndĩ ĩrĩa bara ĩgũka kwaramio nĩ tũkona hagũ nĩ tũgatharĩrio tũtirĩ na thĩna kwa ihinda rĩrĩ tuone narĩ harĩa tũkwĩyũa mbura kana riũa. No njugire twakĩrwo gacĩti tuone handũ tũrĩendagĩria indo citũ ciana citũ tũgakiona kĩrĩa tũrĩmaheaga gĩa kũrĩa. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na MC ũyũ nĩ rĩringire ihiga kuona thimũ citũ ndanacioya na oho ndanatũcokereria ndũmĩrĩri citũ nguhĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Tukima hau tumũrĩke ndeto ingĩ na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ũrĩtie ena ithĩi cia kana ena ithĩi kũgĩa na ngwatanĩro na arĩmi na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ magetha mao nĩ magĩa na thoko. Mũnyinyi wa gavana wa kaunti ĩno John Mwaniki niwe ũrĩtie kana nĩ ũrĩtie rũhonge rwa ũtambũrũkia wa mahinya kũgerera European Union kũigithia harĩ ũkũria wa mbembe na thĩinĩ wa makũmbĩ na njĩra ya kũgirĩrĩria arĩmi kwagagio nĩ broker. Kũgerera ũrĩmi ũyũ kana ũrĩmi wa mbembe arĩmi a Laikipia ithũĩro nĩ meyonagĩra ũboco wao na rĩmwe gwĩkora moko-inĩ ma broker arĩa magararaga kana makoragwo makĩendia indo ciao na thogora ũtarĩ mwega. Unga ya soko ambayo ni unga ambayo ni hali ya juu inasagwa na mahindi. Pia tumekubaliana na tunawasihi waingie pale Ng'arua wanunue hiyo mahindi ya wakulima wenzetu ili nao waweze kujimudu na kusaidia wengine badala ya kuwa tumeunda grain store huko 3 ambazo ni kubwa sana. Kwa hivyo mahindi itakuwa inakaushwa vizuri na iko tayari, tutaweza kuzidisha hiyo uhusiano ili tuweze kuona kwamba wakulima wengi wanafaidika. Tuko na matarajio ya kupea wana Laikipia zaidi ya 20,000 boma ama watu zaidi ya 100,000 chakula kwa wakati huu ambao hii janga la COVID tukaba. Lakini ya muhimu ni kusema ya kwamba sio serikali peke yake iko na uwezo wa kutoa usaidizi. Washirika binafsi kama Capwell, watu binafsi wenyewe, mashirika, watu wa kanisa, watu wa misikiti, tunashirikiana wote. We are here in Laikipia County with the Excellency, the Deputy Governor, to hand over our donation, which is part of the donation we made to the National Response COVID Fund. We donated 20 million worth of food stuff, and we have selected 10 counties where Laikipia is one of them. We are here today where we have brought 14.4 tons of maize flour, that is 600 bales. And Your Excellency, we hope that this food will be able to reach to the people who are really vulnerable. We know that people have really suffered
not only in Kenya, not only in Laikipia, but we know people in the whole world are suffering. And that is why as Capwell Industries, today we say that we should come and stand with you even as we fight this pandemic whereby people have seriously been affected. Tukima Laikipia riu tumurike iharo-ine na ni ati athaki matiganite riu ni mambereirie kuhimberia teknology ya kiriu gwika mehariria ona korwo matiracemania mari gikundi gia athaki aingi. Timu cia mubira kuma kuria thukuru-ine wa Zitek makoretwo muhari-ine wa mbere gwika mazoezi mao ma o muthenya makihuthira mutambo wa Zoom na gutigirira ati hatire watigwo na thutha thiini wa mehariria maya. Gukiri uguo njira ici ti njiganu wega kuringana na manyabara aria maugite ati no mende kuhingurwo na ihenya nige athaki makorwo magicokereria mari hamwe. Thutha wa king'uki gia corona na kwaga mathako iharo-ine riu athaki makoretwo makinogorera icoka mari micii-ini yao no makanyitanira na aria angi kuhitukira mitambo ya kiriu. Tunaanza na stretching ambapo stretching yenyewe itakuwa ni static, alafu tukitoka static tunakuja dynamic. Sawa? Kocha wa Zitek Titans kuma University wa Zitek Bernard Kitoro akiaraniria na ithuĩ hingo ya kirathi na arutwo ake augite ati matire mahuruka kuma hingo ĩrĩa iharo ciahingirwo. Mchezaji wetu wa Zitek ameimprovise hizo cones kwa nyumba ama kuna ka space. Nimewambia kila mtu lazima take initiative ya kutafuta ka space, manake hatuna otherwise manake hii corona you never know, inaweza isha kesho ama ikatai kuisha na ball bado itaendelea. So lazima watu wakuwe fit ndio wakirudi ile kitu tunakuja tu kuwaka nayo kwa kiwanja ni movement tactics na sana sana technical, manake saa hii ball kugusa kuna shida. O muthenya arutwo aya macemanagia ha kuhitukira Zoom makinogora miri yao na njira citiganite na kocha niwe ukoragwo mahete mutaratara wa o muthenya. Initially tumekuwa nikituma program kwa WhatsApp, but unajua wachezaji saa zingine kuna wale wachezaji ambao ni lazy. So saa zingine ukitaka kuwafuatilia vizuri tuliona tuwe tunatumia Zoom so watu wana workout kwa nyumba na nikitumia Zoom kila wakati naona tunafanya vizuri na nafuatilia movement zao. Okay, ni aje majamaa, tumekuwa poa leo, tumetrain hapa online na coach. So training imekuwa poa lakini ni ngumu kidogo, si kama ya kawaida. So majamaa naomba tu jamaa tukazane manze, tukae tu mtaa, tujikeep safe, jo tusipatikane na hizi ugonjwa wa corona. Lakini in the meantime ukipata hata chance kidogo una train kama venye tumefanya leo, imekuwa poa. Kuringana na kocha muthaki wothe ndabatie guikara ate kunogora mwiri ona gutuika kuri ona moritu kuona matikoragwo makionana na arutwo othe aria ni athaki. Ile kitu mimi naambia vijana, kitu ya kwanza na hii corona, ukipiga mazoezi yako tu poa, ukirudi tu kwao, tunajua wanapitia wakati mgumu. Wanapitia wakati mgumu sababu wengine unapata mapato yao hakuna nini, lakini ile kidogo unapata, jaribu tu keep safe. Na koguo tukorwo tukiheana scholarship tugateithia arutwo aria mena taranda kuhota guthoma courses cia certificate cia diploma na nginya cia degree. Otoria muona athaki amwe aria magwika training umuthi marakomena kigeranio magukorwo magika iria irathie na mbere cia degree. Mathako na muno makiria ma mathukuru ni marugamirio ni undu wa homa ya corona. Orodo umwe na mubira wa maguru guku bururi-ini guku nyabaro uyu ndagite undu angiuga uhoro wigi utongoria wa kiama kia mubira kia FKF. Nick Mwendwa amepiga job poa. In terms of tukiangalia technical, Nick amepiga job poa sana. Ametrain makochi wengi, marefu wengi. So ukiangalia kwanza, kitu ya kwanza ile ambao inaweza fanya hii ball iendelee ni hiyo mambo na technical. Sababu ulikuwa unapata ile wakati mwingine ile regime mwingine unakuja unapata mtu ni coach lakini hajakaa chini akasoma hiyo ball akajua inatakikana ikuaje. So unapata wale watu ambao walikuwa wanafunza watu vijana ball wanawafunza ile wao wenyewe wanajua, sio ile ambayo inatakikana. Lakini vile Nika amekuja ametrain makochi wengi sana. Ofisi yake tumeona
aya nä iharo-inä no nginya athaki nao maikare me sawa sawa gugicoka iharo-inä maundu makorwo magirire thiini wa riboti icio na ingĩ nyingĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mathaa-inĩ ma thaa ithatũ no hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũtaratara wa mohoro matũra-inĩ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria cirũmĩrĩire thaa ithatũ nĩ tũkũrania mũno makĩria athuri kũratuĩka nĩ ithuĩ tuongerereike tũrathiĩ tũkĩambatagĩra na mũrimũ wa COVID-19 gĩtũmi nĩ kĩ kũratuĩka nĩ tũraga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo tuonane thaa icio thaa ithatũ.